Aikari a Mwangaza Kibeberi maugite nyamu cia githaka makiria mbogo cikoretwo cikimanyarira kwa ihinda iraya na gucungirira aingi ao guthii hathara yumanite na irio ciao guthukangio ciri migunda-ini na ona mwaka muthiru mundurume umwe ni eriga gukua thutha wa gutharikirwo ni mbogo. Indo nyingi mbembe, waru, mboco na kila kindu. No after kurima indo icio ugakora kwina indo ciukaga cigatuika cia kwananga irio icio ni gukaga mbogo, ni gukaga nugu. Taru sana thaa ici andu ni marimite muno. Na no kuri mundu handire mbembe etereire kimera kia mwaka mugima cikaga kumira tondu mbogo ni irokire na ciracithukangia. Riu thirikari ko no ihote yuke irige rugiri ruu irige hau ikire rugiri ithue na nyamu tondu nyamu nicio irauma igatukora migunda-ini itu ri nyamu itige kuma igatukora migunda-ini itu. Mubunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau uria utwariire aikari acio uteithio wa irio augite ni aguthingata thirikari niguo gwakwa rugiri rwa kuriira nyamu kuma Runyanjara ruri hakuhi na itura riu niguo cierigerio hamwe na guthingata marihi ma garama ya hathara kuma kuri ruhonge rwa KWS. Goko kwina buffalo iramugia wabici yakwa ithe ndiahura thimu ndio haha na gwatuika thina uria munene ni mugunda wi haha wa kaunti ya Nyandarua utahuthagirwo nyanirire njuge mahuthire nigetha buffalo icio cikare na kou citige guka kumuthumbura guku na hairigwo ithe tiguo. Oho ni oritie thirikari ya kaunti ya Nyandarua gutigirira ni yatambia mai kuri aikari a itura riu kuona ni makoretwo na thina muingi wa mai guku akioria muingi kunyita mbaru thirikari niguo kwimathira tabarira cia uthii wa na mbere na njira huthu. Tioge kuruma thirikari iria ekuo tondu no kuo kigira indo iria goka ni Ngai uri mundu ndagoke guku kumwirira uhoro wa 2027 no uhoro wa 2027 ate murume thirikari iria ekuo ya 2027 ni negoka kumwikirira thitima. Tafadhali rekei tuhige ona Ngai arauga ciana ciake ni njugi. Aikari a Mwangaza maugite irio iria mamukirite ni cikumateithia kuona kuri mathukangiirio irio migunda-ini yao yothe. Tugucokia ngatho ni undu wa Faith tondu ni atwika wega tuma na thina wa mbogo igakora andu ikaria irio igatunyarira na ni auga kiwanja kiu kihingurwo nigetha mbogo itige guka. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.